Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria wega ũyũ na ũtugi ũyũ na gũtũhe ihinda rĩrĩ. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, mũtungatĩri wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthurana kũnyamũra, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mwariĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai witũ. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai thutha wa kũrĩkia kũhoya kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, harĩa tũkinyĩtie harĩa raini ya 7-8. Tũmenye ũrĩa Ezekieli atũigĩire, na ngũhopu tũtiumĩte reri-inĩ na tũtiumĩte raini-inĩ, no tũthiĩte wega. Na nĩngĩreherwo tũmaĩ hau twa kũnyua. Sara nĩ ũkũndehera tũmaĩ, anga nĩ ndaigua ta ndang'ara mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwĩhokeku na Ngai wĩ mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai we kũnjiguĩrĩra tha, kũnyenda na kũnyita guoko arĩ we, na guoko gwaku gũgetĩkĩra gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩakwa. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwagĩrĩru, na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ũtũtugĩte Mwathani na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai kĩgongona kĩa ma na mĩhũmũ ĩno ũtũhete ya tũhũ. Nĩ ũtũtugĩte Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũtugĩte Ngai na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgaikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma gũtwamũkĩria twakaya. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria tũgĩkũhoya, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, ũrĩkĩtie gũtũiguĩrĩra tha na gũtũtongoria rĩwe. Tũiguĩrĩre tha mahinda-inĩ marĩa tũratũũra, tondũ nĩtũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ. Nĩtũkwĩrirĩirie mũno mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka, na tũĩ wĩ Ngai wa tha na wĩ Ngai ũhotanaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ thayũ witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ wega wambia mwaka na Ngai ũgatiriha mwaka na Ngai, na nĩkĩ ithuĩ ta mũrata wa Ngai TV tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka ĩrĩa ĩgatongorio nĩ our Archbishop John Gĩthiri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi. Kesho ĩyo ĩkambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ gũthiĩ na mbere. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Ũtũrĩte atĩa mũndũ wa Ngai na ũikarĩte atĩa, mũtirĩrĩri bũrũri ũikarĩte atĩa, ithano rĩa wĩra wa Ngai ũikarĩte atĩa, mũtirĩrĩri bũrũri ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa? Nĩkenaga mũno nĩ andũ akwa wĩra tondũ twĩ ndũgũ nao na tũrutaga wĩra ta arata, tũrĩ arata nĩgetha wĩra ũkahũtha, gũtarĩ mũndũ ũgũkũma ũrĩa ũngĩ. Ndenda kũingĩra harĩa hagĩrĩire nĩgetha tũthiĩ wega na nguane wega. Rũcinĩ nĩ kwĩharĩirie mũno kũingĩra, no nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndaringithio kĩgunyĩ kĩa mahoya, na kĩgunyĩ kĩa mahoya nĩ kĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ hotire kũgĩa ngwatanĩro na inyuĩ hanini ngĩthikĩrĩria ũhoro wa Jeremia 50, na nĩ ndĩmũhoeire mũno inyuothe muma online. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩanyu. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ gũkoma ndakomire, ũmũthĩ nĩ kũringithio kĩgunyĩ. Na ndatwarwo mahoya-inĩ kũndũ kũriku mũno, handũ hega mũno. Na ndera Ngai nĩ thengio. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai igũrũ rĩaku, we uma kuo rũcinĩ wĩ ũgũthikagĩrĩria na we uma online. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũyũ ũtuĩke wa tũhũ, ndũgũ ĩno ĩtuĩke ya tũhũ. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio tu wa gũkorwo nĩ ũrathĩka no gatuĩka mũtirĩrĩ bũrũri ti ũndũ wa kawaida. Ndĩkuo kana itarĩ kuo, menyai rĩu mũrĩ agima. Ndera Ngai ndakanareke wendo ũcio wanyu ũtuĩke wa tũhũ.
tondu ni wendo utari uhinga. Na nindimuhoyagira na maritwa manyu tondu riu haria tugikinyanitie andu aingi anyu no ndikimoe, na ona akorwo tutikire twakimiti na inyuothe nitumitite thiini wa thi ya kiroho. Na riria ngumuhoera ndimuhoyagira tondu nindimwendete na twi ndugu na inyui wira-ini uyu, na Ngai ni aiguite mahoya maitu. Ningwiraga Ngai undu uyu wekirire thiini wanyu ndukanathire. Ira twi mitambo-ini ya Jamboree tutinahota kuganira uhoro wega, mitambo ni iratugire, na no ndiraiguite ngienda kuga ni ngatho tondu kwirutaniria kwanyu gutigutwika gwa tuhu. Tamenyai mutiirutanagiria guthikiriria nyimbo iria itagocithagia Ngai, mwirutanagiria guthikiriria kiugo kia Ngai. Mutiirutanagiria kuina nyimbo iria itagiriire, muinaga nyimbo cia gutiithia Ngai. Na niningirwo ni tha muno na ndaigua tha nyingi muno cianyu, na tha icio ciukire na ruo ruingi muno na maithori maingi muno. Ndaririkana wendo wa maithori ni wa Ngai. Ndera Ngai ndakanareke munyararwo kana munyararike. Na ndakanareke riria Ngai ekumurathima na igongona cia gutungatira, to Ngai ni ekumurathima na igongona, andu aria twambaniriirie nao na aria manyitaga naru, aria mathiaga mateng'eragia syllabus, Ngai ni ekumurathima na igongona. Na mutikanatungate Ngai na guoya, na mutikanarie thina ta uria nie ndite. Nindimucenjeirie, nindimurutiire itira, nindimucimbeire itira. Mutikanagerere ruo-ini ta ruria ndanagerera. Mutikanagerere irumi-ini ta iria ndanarumwo, kunyararwo kuingi, igenyo nyingi. Tondu ninyonire wendo ucio mwinaguo, wina wendo wondu ugayaga kindu kiu wendete. Ndona ni mukugaya utungata muritu muno, na ndamuhoera muno muri atiriri bururi na muri mathanwa ma wira wa Ngai, no ndera Ngai ndakanareke mugakoma mwage toro ni tondu wa igongona iria Ngai ekumwihokera. Ngai ndakanareke. Ni ihoya ihuthu muno no ni iritu, ni miario mihuthu muno no ni meritu, na ina kigiriko kiingi muno, ina maithori maingi muno, no ni mugutoranirio ni uria uri hinya no uria uri hoti. Uyu Ngai ugiranagia maithori akahumba na gikeno ni Ngai iguru riaku, ni Ngai iguru riakwa. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Ariu na arithe witu mutikae kunoga, ndukananoge ni gwika wega. Ndukananoge ni gutiririra wira wa Ngai.
ndukananoge nĩ gũtirĩrĩra wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũguo wendo ũcio wĩnaguo ndũgũtuĩka wa tũhũ. Ngai aroreka ũgae gĩkĩ wĩrirĩirie na gĩkĩ wendete. Ũndũ ũcio wendete na ũndũ ũcio wĩkagwo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Ngai aroreka ũgae na nĩ ũkũgaya. Ngai areke ũgae na nĩ ũkũgaya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akũhotanĩre mũno na gwĩke maũndũ mega motugi. Nĩtũnyitanagĩra na inyuĩ Mandhari Players na promo ya mweri ũyũ ngĩndĩkĩrĩtwo no nĩ gũthondekwo kiumia gĩkĩ, na tũkanyitanĩra na inyuĩ mweri wa mũgwanja mweri wa November, na tũgakorwo tũkĩ-usher in 2026 na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda mwaka-inĩ ũcio wa 2026, tondũ andũ othe nĩ mekũgarũrwo meciria. Na andũ othe no Ngai atũiguĩrĩire tha, na tondũ nĩ prophecy ĩrĩa ĩho, no nĩ njugaga atĩ prophecy tondũ nĩ kwarathirwo mũno, njugaga nĩ kwaria ndĩraria maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na matekũhinga. Nĩ ndĩrendaga tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2026 na tũkĩambĩrĩria kũrĩ foundation ya 2026, andũ aitũ twĩrathĩre maũndũ mega na twĩrathĩre ũtorania mũnene wa Ngai. Kaingĩ nĩ ndanamwĩra maũndũ marĩa megũtũteng'eria, ngamwĩra mwĩkĩre iratũ cia raba mwaka ũyũ nĩ tũgũteng'era gũgũkorwo naona, but this time round nĩ ndenda Ngai arũgamie igongona iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro cianyu, tondũ nĩ gũgũkorwo na mũngũtũko mũingĩ mũno wa kambeni. Mbeca nĩ ikũrekererio nyingĩ mũno ihinge cia andũ meciria, no hoere ngoro yaku ndĩgatahwo nĩ ũndũ. Na no hoere kĩgongona kĩa ngoro yaku gĩtikae kũinainio nĩ kĩndũ. Andũ nĩ mekũgarũrũka, andũ nĩ megũcenjia tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Mbeca nĩ ikũrekererio, marũni nĩ mekũheanwo, no mũtigatũme ndĩmũthekerere kana ndĩmũrore na karitho kamũngũ. Niĩ hakwa nĩ njoketie ngatho nĩwe, no ndingĩenda ũgarũrwo nĩ mũndũ. Ndĩrerire andũ a Njetha-inĩ mũtigatuĩke pancake ndĩgarũranagia ũguo. Menyererai mũno. Mĩtambo ĩno nĩ ĩkũgeria kũhakwo mũno, na mĩtambo ya online nĩ ĩkũgeria gũthogothwo mũno, na ũthikĩrĩrie. Ndũgecirie atĩ nĩ gwĩtungumania haha nĩgetha ũigue.
tondu kwina maundu maingi muno na mawaganu maingi muno megukorwo makihithanio ni tondu wa githurano gia 2027. Uguo mitambo ni iguthogothanio, rekei ndimwire ni iguthogothanio. Na riu ukiigue na ukinyite. Ati guguthogothanio biũ. Mbeca ni ikurekererio cia ciana cianyu, cia ciana citu. No menyererai mutigatengerere mbeca muthike ciana. Ni ndamwirire magongona ni macenjia murutire wamo. Andu a Ngai ni ndamwirire ni atiai ndimuhithaga ndundu. Ithe tongiaragia njikarĩire gati gaka ka muthuri. Mbeca nyingĩ nĩ ikurekererio na nĩ ikuheanwo mbeca nyingĩ. Nĩ ireheanagwo kuma 30,000, 50,000, 100,000. No menyerera ndukorwo nĩ muoyo waku mwanake ũyũ. Mũirĩtu menyerera ndukorwo nĩ muoyo waku. Muthuri menyerera ndukendie ciana ciaku nĩ tondu wa mbeca. Niwe na no njari ũguo na thiĩ ngakome. Ndiũĩ kana nĩ waigua. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya gĩthurano gĩthire, kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire Ngai anjarĩria njĩra magongona nĩ macenjia. Na no nyende ũndirikanie ndakwĩrire atĩa na tuigire atĩa. Ngikwĩra ikuũ iria ikurekererio nĩ cia mĩrimũ mĩritũ mũno. Ũkonaga mwana arwara, ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ, ũkonaga mwana ararwara kĩmũrimũ kĩa mũthuri, kĩmũrimũ kĩnene. Ũkaigua mwana ũcio nĩ wa mĩaka 2, nena mũrimũ wa ngoro, nena mũrimũ wa diabetes, mĩrimũ ya mĩkũrũ ya thuri. Ngĩmwĩra nĩ mũragĩre wa ciana wacenjia. Rĩu ũkĩte wa ikeno, to gũtirĩ mũndũ takenagio nĩ mbeca. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arondeithia mũno. Mũtikae gũtengeria magũrũ manyu o nigetha ũkonganie mbeca kũrĩa ũkũngania kana ũkaherwo nĩ kũrĩa ũkũheo. O ũguo wĩkaga ĩkaguo. Na Ngai atũteithie. Ĩ nĩ ndĩraria, nĩ mũranjigua kana mwĩ toro? He mũtumia ũmwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, na rĩrĩa ũraria maũndũ marĩa mekũhinga-rĩ na marĩa tũgweterera-rĩ, waragia ũmboekete ũgĩthekaga. Ndamwĩra ndikoragwo ndĩ mũmboeku, ngoragwo ngĩcaya tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nyũmba ĩyo ũraka-rĩ ndwakĩte na mũrũguo ndangiuma 50,000, ndwakĩte na 50,000. Ploti icio ũragũra-rĩ, na arĩa mũtarĩhĩte ploti cia mĩgũnda ya Malindi mũrĩhe, kana njenjie ningĩ title deed cicokie rĩtwa-inĩ rĩakwa, na ngamũthekia, ngoka haha ngamũthekia na ngainũka. Thigino ĩrĩa ũitaga ya kuona kĩu wĩna kĩo hau nĩho ndĩrĩ.
Ũitaga tondũ Ngai nĩakuonetie njĩra ĩrĩa ũrĩgeraga ya kuona kĩndũ gĩaku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũtigakenio nĩ kĩro ta nyoni na njũkĩ. Njũkĩ-rĩ to igĩthiaga kũhũnga irũa. Nĩ mũranjigua andũ a baba, ariũ a baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. We tiwe njũkĩ mũhũngi irũa. Iganĩra mũcara-inĩ ũcio waku, ona ni mbeca icio nĩ cinjiganaga, tondũ angĩkorwo ũheagwo 70,000-rĩ, ũgakĩruta gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, mbeca icio kĩnjiganĩte. Ici ingĩ wathiĩ kũnyongerera-rĩ, ciũka ininithie nginya wĩra wa Ngai-rĩ, nĩ ciake. Nũ wakwĩra niĩ ndĩna ihenya rĩa gũtonga? We wagĩa na ihenya rĩa gũtonga, wariganĩrwo, ciana ũthomithĩtie na wĩra ũcio, rĩu ũrenda kuongererwo ingĩ. Iganwo nĩ mũcara waku. Iganwo nĩ thigino ĩyo yaku. Mĩtego ĩrĩa mũkũigĩrwo mũtikwĩrica, tiga areme thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ mũranjigua, Ngai akĩmũrathime mũno andũ a Ngai, na Ngai amwĩke wega. Niĩ ndirĩ biacara ya mũndũ ndĩrahũra, hũranaga na magongona ma ndamathia. Hũranaga na magongona ma ndaimono, no ndirĩ biacara ya mũndũ hũraga. Na ĩngĩkorwo nayo no ya gũkĩendia ciana ciume thakame-rĩ, anake na airĩtu-rĩ, ndigwĩtĩkĩra. Nĩngwĩciria nĩ mũkũririkana hĩndĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ na iruga rĩa harĩrĩrio rĩa gwĩkĩra anene a bũrũri ũyũ thũmbĩ ya Freemasons, na tũkiugĩrĩria iruga rĩu mũno na rĩtiekirwo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai ũiguaga. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ tũhoyaga Ngai wonaga. Ĩ nĩ mũĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe Ngai. Andũ a Mwathani, mathanwa ma wĩra wa Jehova, atirĩrĩri bũrũri, tokerai. Ndũkahenererio woere ciana ciaku rũni, tondũ atĩ matikinyĩte mĩaka 30 kana nĩ mĩaka 30 kana 50. Mathũkũmĩre. Ai magĩthirĩma rĩrĩa kanua gaka gaku magĩgũtua gũtumwo na cindano. No ti gaka, kaba gatumwo njarĩtie. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire nemwo nĩ kũingĩra rũcinĩ. Nĩ ngũmwĩharĩrĩirie mũno, kwanja nyuma na gĩkeno kĩingĩ mũno, ona rĩu gĩtirĩ kĩrathira. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ma kwamba gũkanja, na nĩ ngũmakanja. And I have power and authority. Ciana citũ, Ngai nĩ egũcihe mawĩra genuine, mĩcara yanyu nĩ ĩkũmaigana, matigatangatange gũthiĩ kuoya mabengi. Njata ciao igũthario ciothe. Haiyai. Ndĩmũinĩre rwĩmbo andũ a Ngai na tũine hamwe. Na ũngĩigua ndaina rwĩmbo rũu ũkamenya hena ũhoro. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro,
hau niho horo uiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho horo uiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngorwa, gĩtũhanda riri ũtũrĩa ũrirũkaga, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩyo twahoyaga ũhoro wa kũregana na kaunti ciothe kũhumbwo crown cia Freemasons, Ngai nĩanjĩhokeire gũthiũrũrũka kaunti ciothe, na Ngai akĩhũthĩra ndungata o ĩmwe, na wĩra ũcio ũkĩrutĩka na ũkĩhũtha. Rĩu ndoka hakwaria ningĩ ũhoro wa mbeca. Nĩ mũrĩ mũigua ngĩheana ũhoro wa mbeca. Nĩwe niĩ nĩngĩrutĩte wĩra kũndũ kũingĩ. Nĩndutĩte wĩra na bengi, nĩndutĩte wĩra na andũ meitaga Express Kenya Limited, rĩu thaa ici nĩyo meitaga Kwene Nagel kũrĩa airport. Na Ngai nĩandeithĩtie ndirĩ ndaruta wĩra na gakambuni kanini, na rĩu ndutaga wĩra na mũrata wa Ngai TV, kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, international company. Hallelujah. Na ngacoka ngandĩkwo nĩ Theophilus Church. Hallelujah. Igano nĩ kĩrĩu ũrona. Ndũgatũme ciana ikoe mbeca ũtarĩ na ũma nacio, ona ndũgũcibatarĩte. Mũtiganu nĩ mĩcara yanyu andũ a Ngai. Haiya gĩthire tamahe ũhoro. Ndakwĩra ingĩaria ũguo ndĩraria, ũndũ ũcio nĩ wanjeherera. No ngũthoma ingĩthoma raini imwe ya kiugo kĩa Ngai, korwo mwanjigua na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nderire andũ ithuĩ tũtirĩ hasara. Aca ithuĩ tũtingĩta marĩtwa marĩa andũ maretwo. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gũkobakobia tũmaũndũ na hau kũheaheo na hau. Amen. Njata cia ciana cianyu cia ũruti wa biacara nĩ ciarekerwo. Haiya. Na gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. No thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ya athuri aitũ na atumia aitũ nĩ twarega nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩa ngũhoyagĩra ũndũ ũcio nĩ ngũiguaga ndĩna gĩkeno, tondũ ndĩramenya ũkũgwa moko-inĩ mega, ũkũgwa matũ-inĩ ma tirĩrĩri bũrũri, matũ-inĩ ma mathano ma wĩra wa Ngai. Wamũkĩra na moko merĩ, uge na wabatara rũni rĩ, nĩ ũgũthiĩ bengi ĩrĩa mũcara waku ũingĩraga. Wĩra ũrĩa ndutagĩra bũrũri ũyũ na thĩ ĩno ya Ngai ndũngĩoneka thaa ici. Mũgataũkwo, andũ magataũkwo, ti inyuĩ mũrĩ ataũka, na inyuĩ Ngai nĩ kũmũtũma aramũtũma. Andũ magataũkwo nĩ ciugo ici njaragia when it is too late. No nyende
mũiganu nĩ kĩrĩa mũrona. No nyende ũguo kone ndĩroria. No nyende mũgerie kwaria na anake anyu na airĩtu anyu. Mĩaka ĩyo ĩgũtarajiwa hau. He hĩndĩ ĩmwe kairĩtu gatuĩtwo Maitũ-rĩ, getagwo Waithĩra-rĩ, ka nyina na Nding'ũri-rĩ, gakĩhĩtũka gakĩnyita marks njega mũno. Hĩndĩ ĩyo position ĩrĩa ndarĩ-rĩ, wĩra-inĩ-rĩ, nĩtwaheithanagia, nĩndarĩ na chance ya kũheo scholarship. Nĩ kũrĩ ciana ndateithirie mũno cia andũ aingĩ na magĩkĩrĩa scholarship. Kana kamwe ka my cousin-rĩ na Waithĩra makĩnjĩra atĩrĩrĩ, lakini anko, mbona ututafutie hiyo scholarship? Si Mungu amekubariki, si utusomeshe tu hata kama ni day school. Leo ni ciana iranjĩra tuachane na hiyo mambo mingi. Juu hizi maforms hatujui tunajaza ipelekwe wapi. Unajua hii kupewa vitu za kupewa sisi hatutakangi. Na ni ciana iranjĩra kamwe nĩ ka my first cousin, na kamwe kau kangĩ ga cousin ĩyo yakwa ndĩgathomithagia haha Kambui. Na ndirĩ na thirĩ, ndingĩrũgama handĩ mũheni atĩ ndĩ na thirĩ wa thukuru wa ciana iria thomithagia. Ndirĩ na thirĩ, na ndĩ na thirĩ, ngũmwĩra ndĩ na thirĩ, na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrĩhĩra kamwe arĩhĩre, tondũ nĩ tũingĩ. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wahutie. Niĩ ndaroraga saving. Ũira wa ma ndarĩ in a good position ya kũheithio kana kũhĩtũkia arĩa mekũheo scholarship. Na ndakwĩra ũguo nĩ wanyitani atĩ ndĩroiga. No arĩa ndĩrathiĩ gwethera makĩrega, makiuga ii, na no kahinda. Tarĩu kamwe ge Kambui na kau kangĩ Gathirimũ. Gathirimũ anga nĩ karĩkĩtie andũ a Ngai. Gathirimũ nĩ kararĩkirie, nĩ ka Kambui kararĩkirie, karĩu nĩ Gathirimũ mwathani. Ciana nĩ nyingĩ. No ũkaigua nĩ ũrakena ũkĩrĩha thogora ũcio, tondũ naninithia mwana ũcio njata yake. Rĩu nĩ kũramenyeka kwĩna kau kame tũbeca tũrekererio. No Ngai nĩ atũteithie. Mũciari ndũkae kwendia njata ya mwana waku. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ thukuru yũĩkaine na kũu kũndũ gwĩtagwo Gacoire na kũu Kagui, ndarĩ na tũirĩtu tũtatũ kũu. Ngĩthiĩ ngĩkora kairĩtu kamwe, ngĩkora nĩ karwarĩte bleeding. Ngĩtĩrwo mwana ũcio thukuru ta guardian. Ngĩmũria ta njĩra atĩrĩrĩ, you are very young, we mwana mũnyinyi, no mũrimũ gũtikĩrĩ mũndũ tangĩkĩnyita.
hakiri ikĩnjĩra to twaragia nao biũ ta mũciari, ndĩ mũciari wao. Ngĩmũria kaĩ ũhũthĩrĩte padi ciene? Akijita siku na zingine zilikuja hapa tukapewa, sasa tukachukua. Wakati nilitumia hizo hata sijawacha kubirita. Ngĩmwĩra ndũkanoe rĩngĩ, na tũkĩhoya. No mwana ũcio nĩambirindire mĩeri 2, na rĩrĩa twahoire na ngĩmenya thĩna harĩ ũrĩ, ngĩmera indo cia kũheo Bai mũtigane nacio mũno. Ti njũru ũkĩheo nĩ mũndũ ta ũyũ wĩna ngoro njega, arĩa me kĩgongona-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ makonania njũru, nĩ kũrĩ andũ makonania njega na angĩ nĩ njũru. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda, nĩngunũra maĩ maya niĩ ndikũgathĩrĩria indo ciene haha nĩngunũra iratathi rĩrĩ. Ndĩrenda gũkuonia example, sawa? Mahota kuuga matiroigĩte maĩ mao ma nduka icio. Nyota ĩrĩa ĩkunĩkaga soda ĩkoragwo ĩmĩkunĩkĩte o ũguo, maĩ maya makunĩkĩtwo, maĩ maya nyuaga. No na gũkũ thĩ nĩ ĩkoragwo ĩ ndemademe, ũngĩmĩiga ũguo ĩkoragwo ĩ crown, ũngĩmĩiga ũguo, ona ũngĩmĩka ũguo no ĩgũteme, ĩkoragwo ĩ crown. Nyota ĩyo tiyo soda, nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga soda. Ngunĩko ĩno tiyo maĩ maya, ĩno nĩ gũkunĩka ĩkunĩkaga maĩ. Menyerera ndũkahũthĩrwo ta ngunĩko kana ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Gĩkĩ angĩkorwo nĩ Kenya, ariũ na arĩ ithe witũ, gĩkĩ akorwo nĩ Kenya, no cio korwo nĩ mũcakwe. He rũrigi rwĩho twarutaga mũcakwe naruo Kenya. Mũcakwe ũcio woima Kenya, kana kanyamũ gaka koima, kanyamũ gaka koima, karũrigi karĩa karuta mũcakwe ũcio nĩ gũteo gateagwo, nĩ gũteo gateagwo na ũhoro ũcio gathira. Ndũgatuĩke rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Tondũ mũcakwe woima Kenya, Kenya gĩkũhũthĩrwo nĩ mwene na rũrigi nĩ rũteirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ to tũrakĩaria andũ a Ngai, kwaria githĩ ti kwendana? Kwaria nĩ kwendana. Nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga? Nĩ mwĩtĩkĩtie andũ marenyita mahĩndĩ magetia raini ya Jehova? Mũraika ndakwĩrwo nĩ gĩtũ kũnyita mahĩndĩ macio, onaguo no mũgwĩtĩkia tondũ njũĩ nginya kwĩvĩra. Aiaiaiaiaia, ingĩvĩra haha mũrigo karĩ ũyũ tũkorwo nake gũkũ. Na rĩkorwo mwarĩria na kĩanyu airĩtu anyu, nawe ũigue.
ndukareke makunĩkwo, tondũ megũkunĩkwo nĩ crown gĩa kũmakenia kĩa mbeca. Hallelujah. Akaĩ gũtirĩ mũndũ ũcithũire mbeca. No mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Saitani na andũ ake. Gũtirĩ mũbango no mũgũkinyanĩra. Kwanja andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hamwe na ciana ciao. Gũtirĩ ũndũ no mũgũkinyanĩra. Ndiye mwĩra harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake, rĩu tũrĩ ake, tũmakĩoneki, twĩkĩrĩtwo rũũri rũmenyekage. Haha ũnyite mũno. Na nĩ rwa thakame iyo ya mũrĩithi, Jesu nĩ mũrĩithi. Atĩ nyamũ ingĩũka nĩ ekũmĩingata. Ngai arotũhitha na hithe anake aitũ na airĩtu aitũ. Ti hĩndĩ megũtonga, matongire tene. Ndirĩ ho ũheani-inĩ wa mbeca ciothe. Kwĩ hĩndĩ ndamwarĩirie ngĩmwĩra kwĩna mbeca ikũheanwo andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika, na nĩ ciaheanirwo nĩ cioimire. Ngwĩciria no mũririkane, tondũ nĩ Ngai wanjĩrire ũguo nĩguo kũrĩ, na ikĩheanwo mũno. Na ngĩmwĩra thutha ũcio mawĩra nĩ mekũgĩa na mathĩna maingĩ mũno mabũrũri ma nanja. Na gũgĩikara ũguo. Nĩ atĩ ũngĩmwendaga ndĩmwĩre, na nĩ atĩ ũngĩ ndĩmũhithaga ndundu andũ a Ngai. Ingĩmwĩra rĩ, mũngĩaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Na mũngĩaga kũnjigua nĩkĩ? Ingĩaria na inyuĩ rĩ, mũngĩkĩaga gwathĩka nĩkĩ? Githĩ tũticiraga wega hata ciana cia Waithĩra na Nding'ũri? Ta ciana cia nyina ũmwe na ithe ũmwe. Ithuĩ na tũtakĩmenyaga kana twĩ ma step brother kana ma step sister, kana ma step mom kana ma step dad. We are all one accord. Tuohithanĩtio na rũrĩra rũrũ rwa thakame ya Gatũrũme, na ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Thakame ya Jesu Kristo ndĩngĩtũrĩra ng'ũrũ. Thakame ya mũrũ wa Ngai ndĩratũrĩra ng'ũrũ. Niĩ rĩ, ona ngwendaga gũka tu ndĩmũhe ũhoro ũcio, tondũ ingĩaga kũwaria rĩ, wĩ kanua rĩ, twathomire ũhoro wa Johana tũkĩigua nĩ gatwarĩire ge kanua atĩ gacamaga ta ũũkĩ, gakĩmũhenereria kĩmumunya kĩndũ gĩcama, kwanja gachokoleti kahehu ka vanilla, karĩa kinyanda ecirĩtie nĩ mũrĩa rĩ, nĩ cukari mwega rĩ, we gakĩambia kũmũrũngũrĩra, akĩambia gũturwo nĩ nda. Haleluya! Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ũndũ ingĩaga kũũrĩa rĩ, na ingĩaga kũwaria rĩ, ndeguna nake.
Mũrangĩri agĩkona ũru werekeire itũũra. Ũru werekeire itũũra. Age kwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka. Thakame ĩgaitĩka. Nĩwe agacokerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Airĩtu a baba, Ngai amũrathime. Ngai ahithe ciana cianyu. Ititũrĩtio nĩ marũni macio, ititũrĩtio nĩ mbeca icio. We ticio igũtũrĩtie na ticio igũikarĩtie. Na ndũkairie ũndũ ũyũ, na ndũkaũnyarare. Nĩtwaiguanĩra andũ a Mwathani. Reke tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 10 thĩinĩ ya gatandatũ nginya gatandatũ. Tũtigacukĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Atĩ matũnganirei, ithe andũ acio matiuga nĩ makwendete. Saitani atũcukaga mũthenya na ũtukũ, na nĩ atũhagĩra rũthano rũkaheanwo nĩ Ngai. Ngai witũ ndarĩ itherũ onake. Twambĩrĩrie-inĩ ya gatandatũ, tũtigagĩthitangĩrwo kwaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire, mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani akĩmwĩra ũyũ, oya mwaki, no aririkana, ũrute gatagatĩ-inĩ ka magũrũ marĩa megũthiũrũrũkaga, o hau gatagatĩ-inĩ ga akerumbire. Agĩgĩtonya akĩrũgama mwena-inĩ wa kũgũrũ kũmwe kwamo. Nake mũkerubi ũmwe agĩtambũrũkĩria guoko gwake gatagatĩ-inĩ ka akerubi, agĩgũkinyia o hau mwaki-inĩ ũcio warĩ gatagatĩ ka akerubi, akĩruta ũmwe waguo akĩwĩkĩra moko-inĩ ma mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, nake akĩwoya agĩcoka akiuma. Akĩwoya agĩcoka akiuma. Ndona nĩ twarĩrio nĩ Charity Kinyua, nĩ atwĩra nĩ Revelation chapter 5, ũhoro ũcio wa kanyamũ kau. Na rwaithĩra ĩkuĩte kabuku Revelation 10. Nĩ icokeretwo guo, Ngai arotũteithia. Reke tũthome raini ya 8. Nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Atĩ nao akerubi acio makĩonwo ta mena moko o ta ma mũndũ hau rungu rwa mathagu mao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa araika aya, na ndũgakorwo na ihenya. Noguo nĩguo ndakwĩrire. Tũmenye ũhoro wa araika arĩa nene. Na nĩ ũĩ nĩwona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ũguo barabara, ũkoragwo umĩtwo nĩ thutha nĩ araika mĩthemba yothe, tondũ guo maandĩko moigaga Ngai nĩ atwathagĩra araika gũtwarana nao. No nake Saitani no agwathagĩra araika. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩthiĩ na njĩra harĩ gũtũ kũrĩa kũiguaga gũtha kĩbeti, kũngĩ gwakwĩra tiga kũgutha,
batu-inĩ ũkĩrwo twĩra mũndũ ũyũ mata ndarakuona, ũkaigua ningĩ mũnene wa kanitha tiga gwĩka ũguo. Acio nĩ araika a rũgendo na nĩtũkũmamenya na tũmataũkwo, na nĩo matwaranaga na thamiri ciaku, magakwĩraga hĩndĩ ya gwĩka ũru, hĩndĩ ya gwĩka wega. No araika nduma makorwo magũtwaranĩte nawe nĩgetha makũhĩtithie. Ũguo araika nduma makorwo marĩ o hau. Amen. Ona kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgĩthiĩ bara ũkaigua hakiri nĩ ũkwenda ndĩe mbeca ici ciene cia M-Pesa ngũre gakuo gaka ngacokia, githĩ ndigũtũmĩirwo njĩkĩona na ndwarĩra mũndũ ng'ania mbeca ici nĩ ũkwenda ndĩcihũthĩre na kũgũra karatũ gaka, na hĩndĩ ĩyo karatũ kahĩtũkaga wĩna mbeca ciene ciringi 2,000 gathaka, arabu wekĩra gagakũiganĩra no mbeca iria wĩna cio nĩ ciene. Amen. Ũkerũtiga kũgũra tondũ mbeca icio ti ciaku. Ũcio nĩ mũraika wa Ngai ũkwaragĩria. Wĩ rũgendo-inĩ nĩ ũtũmagĩrwo mũraika. Ũkĩaga kwĩra gũra ũgagĩcokia kwani iko nini. Na nĩo araika ũrĩa twaranaga nao. Ũkanengerwo mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta ciringi 3,000. Mũraika wa Ngai agakwĩra ĩkĩra ngari ĩyo maguta mbeca icio ciothe. Ũngĩaga kwaga ndangĩmenya etuaga atĩa. Ũtwaranagwo nawe. No ũngĩkararia araika nduma mũno ũgwatĩirie ũgerekagwo gĩkuũ wĩ rũgendo-inĩ. Na nĩho igua mũndũ aronire mũtino ndanamenya ũrĩa arahonokire. Ngari ĩragaragarire maita 5 na ndĩroimire ndĩrehura mĩromo tarĩ ranji nyuma. Bwana asifiwe sana. Na ndinahutio. No angĩkorwo nĩ gwathĩkĩire mũraika wa nduma ũtihangagio magũrũ. Ndika nĩmenyaga rĩrĩa ũratwarana na mũraika wa Ngai. Tarĩu no ũngĩtwarana na mũraika wa Ngai ũngĩkĩona irigũ rĩru rĩene mũgũnda-inĩ, mũraika wa Ngai agakwĩra ndũkerirĩrie na ndũkarĩe irigũ. Mũraika wa Ngai mũno agakwĩra rĩa Kaĩ mwene ena kĩ, marigũ me mũgũnda matiũragio akĩrĩ nĩkĩ ndũrĩ irigũ ũhũne ũgũkua nĩ ng'aragu irio ciĩ haha. Nĩtũgũtaũkwo nĩ araika acio na ũrĩa marutaga wĩra. Na mũraika ũrĩa ũkũgitagĩra mũtino wa barabara, tondũ no ũrĩa ũrũgamĩte ũguo nda mbere kifua mbere na nini tugoje magari ukona fikifiki yayuka haha mbere no nĩ ũkũiguĩte werwo atĩrĩrĩ thonga thutha nĩ ũng'ethirie bara mũno. Ũkoiga itakĩrĩ mũgũnda kwa mũndũ. Niĩ ndirĩ mũgũnda kwa mũndũ, ndirĩ mũgũnda kwa mũndũ ngũrũgama haha bara na ng'ethie fikifiki goke hĩtũkĩte haha gacokania nakũu. Haleluya. Mũrutĩre wa wĩra wa araika a Ngai magĩtũrangĩra ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Na rĩrĩa mũgũtaũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa araika, mũrĩthia mũkĩraga Ngai nĩ thengiũ. No ũtũmwo nyama kilo 5 te kwĩna iruga, ũgathiĩ ũkĩinaga acio manyonete ũtukũ mareciria ndĩ mũkĩgu. Ngũgũra nyama kilo 4, nuthu ndwarĩre cũcũ wa kĩanda, nuthu ĩngĩ ndware mũciĩ ngaruge ndainũka. Mũraika wa Ngai agakwĩra we ũtũmirwo nyama kilo 5 wĩhokeke. Ndĩrĩ mũkĩgu
niko hothera marahothera wana ndakwira ngurira haha ona Jesu nĩoigire barathi hagoka nĩwekegetha ngano nĩ haku ũgũtigwo hau ũgĩtaũra maandĩko ũrĩa matarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ mũandastandi ũhoro wa tũthauti tũu ndona twerũ haha Kristo mũrathime. Nĩ tũthauti twĩho tũkorwo tũtwaranĩte nawe, ũgathiĩ handũ ũkagũra nyanya ũkaneana 1,000, mũndũ ũcio wa nyanya agagũcokeria 1,000 na ũkũgũrĩte nyanya cia igũrũ cia 100 na ciringi 900, ũkerwo nĩ mũkahũro ũyũ nĩ mũkahũro wa gwĩra, ũkerwo cokia mbeca ciene, Ngai atũraga atũthaithaga, ona araika Ngai matũraga matwaragĩria thayũ. Mũraika wa Saitani agakwĩra we wĩ kĩrimũ, githĩ ndũrĩ na thirĩ wa tũthogithi, githĩ ndũrĩ na thirĩ wa kĩna, thiĩ wambe ũrĩhe tũthirĩ, amenya nĩ ũkamũcokeria na ũkona na nĩ mana tondũ ti niĩ ngũcokagia we athĩkagĩra mũraika wa Ngai, atwaranaga nawe ũguo mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ũgathiĩ kwendia iria na ũgũkaya ũre, ũkoiga nĩ ngũrĩbatithia ngũrĩta Joani na Margaret na Nancy, ũkabatithia iria rĩrĩa rĩendagio mũno rĩa gũthimwo, ũkerwo tiga gwĩkĩra iria maĩ, tiga, ũkoiga nĩ ngwĩkĩra matingĩmenya, ũkerwo ĩkĩra, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, ciringi yethagwo nengĩ, ũkaheo fat. Acio nĩ araika Ngai na araika ngoma, na nĩ mathĩkagĩra ngoma, tigaga gwathĩkĩra araika a ũthamaki wa nduma. Wekĩra iria maĩ, maziwa ni 10, maziwa ni 10, kilo moja 20, ũkendia rĩothe ũkona ciringi igũrũ rĩa cia maĩ, ũkona ciringi 2,000, ũkĩinũka ũkahĩngwo rwara, ũkerwo karembeko nĩ 4,000. Niĩ ona ndinamenya kĩrĩa kĩahĩnga, ndakwĩra ndaigwo nĩ ngari ũguo, ndona njoetwo nĩ ihiga na ũkagũthwo haha thĩinĩ, ũgekĩrwo kĩrama gĩa Saitani gĩa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Haleluya. Araika aya tũtwaranaga nao ũguo, no ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku, mũraika wa Saitani akwĩraga kĩra bara, ngari yũkĩte speed ya 100, ũgathiĩ gũkĩra ũgĩthiĩ gũkinya barabara gatagatĩ, ũkaigua ngari yũkĩte ĩkahinga breki choa, ũkamaka ũkahe nĩ ingĩakua, kuma gũkambĩrĩria gũthiĩ gũcokagia ngatho, Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia, Ngai no njũĩ nĩ ũnyendete na nĩwe gwathĩkagĩra mũraika wa nduma. Mwathani niĩ nĩ ngaruta wĩra kanitha-inĩ Sunday, njuge nĩ nyonete Ngai, ngari yokire ona yahutirie o kĩrinda, nĩ mũraika wa Ngai wa gũtharire. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai agĩgũthara, rĩu andũ arĩa marumanaga magĩtwarithia ngari, he hĩndĩ ĩmwe ketige kũheana ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ĩmwe, nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Ngari-inĩ bara gũkoragwo na irumi, ũngĩenda kũmenya andũ ti ahonoku nĩ barabara, ũkaigua ndũrĩ na roho wa kwĩnyihia, kwanja ũrokorwo na ngari nene na arĩa marakũhĩngĩca bara mena gakari kaigana gakunũ,
acio mekuona thĩna, menya no cio wĩna gakunũ nĩ wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndiramũrora wega inyuĩ na nĩ mũrangenia. Ngai amũrathime. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga mawĩra maritũ marĩa araika aya marutaga, na nĩ ngũgũthomithia ngwĩre nginya na rĩrĩa ũthiaga kũhoya ũkoiga ameni rũciũ, ngwĩre toro ũkaga atĩa mahoya-inĩ, na ngwĩre nĩ mũraika ũrĩkũ ũrehage toro. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũhoyanĩre mũno nĩgetha tũmenye ũhoro wa araika. Ndigũkũnũha, ngũthomithania ũrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ wanyita ũndũ. Wakorwo nĩ wanyita ũndũ ndũkĩnjĩre ameni, niĩ ngagĩkome. Na nĩ twathoma Ezekieli 10. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre kaũndũ kanini. Nĩona magũrũ maya megũthiũrũrũka, kwĩ hĩndĩ ũkũrutũkaga ũgĩthiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkũrutũkaga ũgĩthiĩ. Rĩrĩa ũraikia kũgũrũ 1, 2, nĩ magũrũ marathiũrũrũka, kwĩ maũndũ marigicũragwo gũkũ. Ti kũmenya woi gũthiĩ atĩ ũkemenyerera. Nĩ araika Ngai matongoragia magũrũ maku. Na nĩ tũgũthoma na nĩ tũgũtaũkwo. Twakorwo nĩ twanyitanĩra na andũ kiuge ameni na ũnjĩre good night. Na rĩu naguo ũmũthĩ-rĩ, ũmũthĩ akĩriguo mũthenya ũrĩa ndaciarirwo. Ũmũthĩ gĩthĩ tũtiaingĩra 10:10. Na tondũ no njage mũndũ wa kũnyinĩra happy birthday rĩ, ndũkĩreke ndĩinĩre happy birthday to me, happy birthday. Mũnjĩte John, dear John, happy birthday to you. Bye bye, God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩrakũra andũ a Ngai. Rĩu nĩ gũtiga wana na ũrimũ, andũ marute wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Na ũngĩgĩkorwo tũragĩshare birthday nawe mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ ndakwendithĩria birthday njega, na Ngai akũrathime. Na angĩkorwo tũragĩshare mweri ũmwe, Ngai agĩkũrathime. Amen. Ũguo Ngai nĩ amwendete na Ngai amũrathime mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ tondũ nĩ watwarĩria Ngai kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ atũthomithia na atũruta maũndũ mahũthũ mũno na no maũndũ maritũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa tũhete. Ndongoria Ngai na ũnyite guoko, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũrute sadaka yaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa ũngĩruta, gĩcunjĩ kĩrĩa ũngĩruta,
unyitirire wira wa Ngai. Ngai arokurathimira wira wa moko maku, Ngai arorathima minoga yaku, Ngai arorathima thigino yaku, Ngai arorathima wira wa moko maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.